mugiriria Ngai turekere kuria twana muorota tondu muitiririo waku maguta Ngai turekere no tuiguirire tha Ngai turekere ugana hinya Ngai turekere no tuiguirire tha thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai rathima nyumba yake Mwathani na andu a nyumba yao thiini wa ritwa ria Jesu amen nyita igongona riaku riri gicunji gia 10 riri tithe riri sacrifice ya muthemba o wothe nigetha tuhoe tume mwena-ini ucio njoke ndimwire undu ucio ungi na twahera mehia nginya makuorota muthama. Bwana asifiwe sana. Twahera mehia nginya maria tuorotete muthama. Ona nie to gukorwo ndanekora hatika-ini ya kumudiscuss na mundu Ngai undekere toko ndanekora hatika-ini ya kuga ndekite undu mwega Ngai undekere niekite barabara ya kuma haria Ruiru nginya hau haria tuikaraga Memburi ni ndiku na yakitwo thamaki-ini wake uguo ndiagite kaundu kegeke ona to uguo tu ndire ndarugamio haha ni borithi ngorio ndoka kanitha gwika atia uthamaki-ini wake Ngai urotio no rwokumio na ni toi niwe wa muthurite na niwe umuthurite thiini wa ritwa ria Jesu amen. Bwana asifiwe sana amen. Ndukananyarare muthamaki nyita gicunji giaku uguo unyite sadaka yaku uguo unyite sacrifice yaku uguo na igongona riri tukiruta. Bwana asifiwe sana. Turetithukania na uru wothe uria werekeirio kuri bururi wa Kenya ni ndaimono magongona mothe marutitwo ni ahoi mihianano nimo ndirenda momore na guoko gwaku kurio na kirio nyitite. Ni kuri magongona maingi marutitwo muriithi mwega ni kuri thakame ititwo muthamaki wa thamaki na tondu igongona rimomoragwo ona igongona kugerera magongona maya tunyitite na moko maitu morio mari gicunji gia 10 mari sacrifice mari wiheani twamomora magongona mothe Mwathani turi kigongona-ini giaku na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Ndikwenda mathie na mubango Pastor Dan reke maikio uri urikinya tene sawa sawa na ithuĩ tuheo rwĩmbo Gwinyana kayo kanene koshe ritwa riaku ni tondu mothe utikire wabere ni ujoheire mehia bakwa mothe nukandua mugai wa thamaki wa matinde ni wega muno Baba urogocwo ni undu wa mawiko maria mothe unjikire turakugoca nyumba-ini na ciũngano-ini ciothe nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Nĩ wega mũno Baba ũrogocwo nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire tũrakũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-ini ciothe nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Thank you. Tukirutaga indo citu tuguthio tukiharagiriria mesa ya Bwana tondu ni tukurianira mugate wa Mwathani witu guta nigetha tugituma andu micii tumatume na thayo wa Ngai na tumatume na wega wa Ngai na tumatume na ruirigo rwa Ngai. Uguo ndugetigithie igongona ria kurikiriria andu ingi mareciria ni turikirie ndakwira ni hindi turambiriria.
thĩinĩ wa roho kenaga ndĩ thĩinĩ wa roho kaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ũi ndĩ thĩinĩ wa roho kenaga ndĩ thĩinĩ wa roho kenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Sorola tumo nakenire ngeke noare thĩinĩ wa roho kĩrainde nĩnda cokia ngatho kũgũrĩrio na njĩra ya ma thiaga ndĩ thĩinĩ wa roho kenaga ndĩ thĩinĩ wa roho kenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria Ati ndiyaga ndithini wa roho ndithini wa roho keraga ndithini wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Papa nikabera kwira tigane we Jesu igana tyomope tigane we Jesu igana tyomope igana tyomope Hallelujah Kei tuikare thĩ twarie tuikarĩte thĩ nĩgetha andũ othe matũigue na matũthikĩrĩrie ithuĩ ta ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tũramwendera thayũ na tũkamwendera gĩkeno kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũgerera wĩra-inĩ ũrĩa bũrũri witũ wĩnaguo wa gĩthurano nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makoimagana na mathiĩ mathurane na andũ aingĩ nĩ megũthiĩ thabarĩ ciĩ kũraihu na angĩ mathiĩ thabarĩ ciĩ gũkuhĩ ithuĩ kanitha witũ nĩ wĩtĩkĩtie gũthurana na nĩ wĩtĩkagĩria andũ gũthiĩ gũteithũrana andũ karaũ no ta ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tũrenda kũmũtũma twĩ ngwatanĩro tũkĩruta igongona rĩa thayũ tũkĩruta igongona rĩa wega wa Ngai na tũkĩruta igongona rĩa ũgitĩri Bwana asifiwe sana twana rĩa gĩathĩ gĩtiganĩte nĩ mũririkanaga twĩ kũrĩa Kawangware makanitha magĩũka kũhingwo nĩ tondũ wa mĩrimũ Ngai agĩtwarĩria na mũgambo mũnene mũno na tũkĩrwo makanitha nĩ mekũhingwo ihinda rĩa mĩeri ta 7 ũguo ihinda rĩu rĩtakinyĩte na tũkĩruta igongona rĩarĩ rĩa ruo mũno na mwanyu marĩ kuo ngĩmwĩra nĩ ngũmũtũma mĩciĩ no mwathiĩ gũikara mĩciĩ mũtigathiĩ gũikara mũteiguĩte mũthiĩ gũikara mwĩigue mũthiĩ mwaikara mĩciĩ mwĩigue na ngĩmwĩra nĩ ngũmũtũma no kũrĩa ndamũtũma ndũgetigĩre kuga Jesũ nĩ mwathani Bwana asifiwe sana na nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana ũndũ ũcio Ngai witũ ndahithaga andũ ake ndundu na Ngai witũ nĩ aragia na andũ ake na njĩra ya iroto na cioneki nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu ũyũ nĩ mũgate na ndibei
mugate urugamirire mwiri wa Jesu Kristo. Ndibei irugamirire thakame ya Jesu Kristo. Tukiria mwiri uyu na thakame no ya Jesu Kristo, thiini waku ndaria thayu, thiini waku ndaria gukirireria, thiini waku kugerera mugateini uyu na thakame-ini ino ndaria ugitiri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria security iria yumaga guoko-ini kwa Ngai kuorio. Ugitiri uyu ukinyirira ciana ciaku, aria mari kuraihu na aria mari gukuhi, na aria mari mabururi ma nanja. Nĩ njũĩ nĩ tũmũthomithĩtie gwĩkaga o harĩa ũrĩ, na wĩke o tũreka nĩgetha tũnyitanĩre. Tũraria ũgitĩri, tũkaria thayũ, na tũkaria wega wa Ngai, nĩguo twamũtũma naguo rĩrĩa mũkumagara gũthiĩ gũthurana. Kura no ngenegenaga, kura nĩ yaragia, githĩ to gũthiĩ ũiki ũcoke wĩinũke? Tweterere moimirira. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno tondũ nĩ maandĩko na andũ othe moimire na moimire tene. No ndamũtũma na mũgate wa muoyo, ndamũtũma na thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, ndamũtũma na ũgitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Thayo wa Ngai urogea hamwe na inyui, utugi wa Ngai urogea hamwe na inyui. Ugai yemeni na hinya. Ugitiri wa Ngai urogea hamwe na inyui. Thayo twawaria mĩciĩ-inĩ itu, bũrũri-inĩ witu, matũũra-inĩ maitu, na twetia thayo kũrĩ arĩa othe mekĩhĩtahĩtano-inĩ ithurano-inĩ ici. Othe arĩa me wabici na arĩa marerirĩria wabici ici, othe nĩ aitũ, nĩ tũciaranĩirwo nao, nĩ tũkũranĩire nao. Hatirĩ mwega kũrĩ ũrĩa ũngĩ, hatirĩ mũũru kũrĩ ũrĩa ũngĩ, othe nĩ wĩra maretha. Na arĩa marabutwo wĩra no aitũ, moka mũciĩ no megũtũkora. Makorwo nĩ marutĩte wĩra mwega, mahũrĩrwo tiki maikare wabici no wega. No ithuĩ tũtirĩ na thĩna na ithurano. Ithuĩ kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ thayu, na kĩrĩa ndĩramwendera nĩ ũgitĩri ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetia thayu na ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, na ndirĩ ngwatanĩro na arĩa meriragĩria thakame ĩgĩitĩka, indo cia andũ ikĩũnũhwo. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, no twĩ ngwatanĩro na arĩa mathingataga thayu, na arĩa menda ũrũmwe, na arĩa mendete Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ariũ na arĩa ithe witũ. Na tondũ nĩ mũtumia ũihũraga, ũmũthĩ ngwenda our mom Reverend Rachel ahoere mũgate ũyũ na ndibei ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha na ithuĩ na Pastor Dan tũharĩrĩrie ũhoro wa anointing oil. Na angĩkorwo nĩ ũkũhakĩtwo ndũkaigue thĩna, maya ti ta macio ũkũhake. Bwana asifiwe sana. Maya ti ta macio gwĩkĩte atĩa. Maya nĩ mangĩ. Ĩrocio mũriganĩtie, maya nĩ mangĩ. Hallelujah. Namo megũkorwo makĩruta wĩra ũrĩkũ rĩrĩa tũgũkorwo tũkiumagara ũmũthĩ nginya mũthenya wa Wednesday. Megũkorwo matuangĩte macoki mothe ma ndaimono, wara wothe wa Saitani. Bwana asifiwe sana. Tondũ maguta nĩ kunanga moinangaga kũrĩa guothe wathiĩ. Gwakoo nĩ gũkũhĩtũkĩte kĩgongona kĩa ndaimono, wahĩtũkĩra ho na nĩ ũhakirwo maguta ũmũthĩ, ũgathiĩ ũgĩtharĩtie kahora ũtekwanĩrĩra, na Ngai witũ akonekana. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ wahĩtũkĩra handũ hatoima thayu, tondũ wĩ mũtũme na maguta ma thayu na maguta ma ũrũmwe, harĩa hatoima thayu, wahĩtũkĩra ho hakagĩa tha, tondũ nĩ ũrekereirio thayu kuma kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Gwakorwo nĩ kũrabatarania ũgitĩri mũnene, macio maguta makũgitĩre
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matikũreka wone ũru kana ũgwati, mĩtino ya barabara kana mĩaki, wĩ mũgitĩre na wĩ mũirigĩre wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikamakiona twarara kaba tũrĩ kana nĩ mũkũnoga, nĩ mũhũragwo kwanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũhoete rũtha? Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twacokia ngatho nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndatĩa uge waku na ndambararia uge waku. Tũragũthaithire na tũrakũhoya ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo nĩguo wĩkĩte. Kuma rĩrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩambĩrĩirio rũcinĩ nĩ tũkuonete. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thengio nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twacokia ngatho nĩ presence yaku, twacokia ngatho nĩ breakthrough, twacokia ngatho nĩ glory yaku, twacokia ngatho ona nĩ tondũ wa kũharũrũkia spirit ya revelation thĩinĩ witũ. Nĩ twakwambararia. Thengio nĩ tondũ we nĩwe mwene mĩena na yothe yumaga huho. Niwe wĩtire athuri aya, atumia, anake na airĩtu, na ciana citũ cia tũhĩ na ciana citũ cia tũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Niwe ũmetire na wamatũngania haha. Amũkĩra ũgooci nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa magongona marutĩkĩte, nyĩmbo cia gũthathaia, cia gũgũkumia na cia gũkũgoca, kiugo kĩarĩtio, mathaithanĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Igongona rĩrutĩtwo rĩa mahaki na rĩa mathaithana. Ngai mũtũũra muoyo, ona rĩa wĩiguano, twagũcokeria ngatho, ona rĩa ũgitĩri nĩ twagũcokeria ngatho. Rĩu twĩna kĩndũ kĩrĩa watũtigĩire, ũgĩtwĩra tũikage ũũ kaingĩ, tũkĩrĩa mwĩrĩ waku na tũkĩnyua thakame yaku, ũrogocwo. Ithuĩ tũtihana ta Farisai, Asadukai na andĩki a marũa, arĩa wamerire nĩ mekũrĩa mwĩrĩ waku na manyue thakame yaku, makiuga ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka na makĩarahũra ngũĩ na thogothogo. Jesu Kristo wĩroreire na ũkĩiguagĩra. Ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtherithĩtie mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ twagũcokeria ngatho. Ngũthomaga kiugo gĩaku thĩinĩ wa Johana 12, atĩ rĩrĩa wacerire kwa Lazaro mũciĩ, Lazaro ũrĩa wariũkĩtie, atĩ wacera kuo, Miriam nĩ athire gũgũthagathagĩra kĩndũ. Nĩ kwagĩire na iruga nĩ tondũ wa Lazaro. Nake mũndũ ũgwĩtwo Miriam aikarire metha-inĩ Martha agĩthiĩ gũthagathaga kĩndũ. Na maandĩko mekũnjĩraga nĩ kwagĩire na iruga nĩ tondũ wa Lazaro, ona nĩ tondũ waku gũkorwo ũcerete kwa Lazaro. Na ngĩhoka igongona rĩrĩa rĩarĩ kuo nĩ rĩa ngatho, nĩ gũkena nĩ tondũ Lazaro ararĩ mũkuũ na rĩu muoyo. Ũguo no taguo na ithuĩ, nĩ gũkũngũiya tũrakũngũiya. Ũmũthĩ ũndũ cerete kĩmwĩrĩ-inĩ, ũkĩte kũrĩ ithuĩ kũhetũkĩra Roho waku Mũtheru. Ngai mũtũũra muoyo, nĩ tuma ohe nĩ ũmaraya, tuma o akuo nĩ ũtharia, tuma akuo nĩ tondũ wa kũruta nda, tuma akuo nĩ tondũ wa kũũraga, tuma akuo nĩ tondũ wa indo cia wĩici, tuma akuo nĩ tondũ wa mehia na mawaganu na mahĩtia. No rĩu tiguo tũtariĩ, nĩ kũrĩ na gũkũngũiya thĩinĩ witũ, nĩ to ũguo kiugo gĩkuga thĩinĩ wa Johana 12, kwĩna gũkũngũiya thĩinĩ witũ. Rĩu ndũkĩte gũtũtuĩra, ũkĩte tũrĩe mwĩrĩ waku na tũnyue thakame yaku, tũrĩ ohore tondũ tũtirĩ mbĩrĩra-inĩ. Rĩu twĩ muoyo, nĩ ndatherithia mwĩrĩ ũyũ, ndamũra thakame ĩno na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wĩ hinya. Ikombe ici na indo iria cirahũthĩka, ndaciamũra rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Reke tũkĩrĩa mũtũũra muoyo kũgĩe gĩkeno. Mĩthĩo waikarire gũkĩrĩo kwa Lazaro, Martha magĩkena na Miriam. Ũguo no taguo na ithuĩ gĩkeno gĩgũtũikũrũkĩra tũkĩrĩa mwĩrĩ waku na thakame yaku. Ũguo noguo gĩkeno gĩgũtũikũrũkĩra gĩa kuohorwo mĩtĩ ya ngingo ĩrĩa ĩratũrekeretwo, kana ĩrĩa twĩkĩrirwo thĩinĩ wa family altars, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca. Mũgate ũyũ nĩ ũgũtũhe hinya wa kũhota kuona, wa kũhota kwĩhanda,
na kuhota kurugama wega tugagutia na tugakugosha ritwa rĩaku rĩrogocwo. Ndatherithia guoko na mwĩrĩ wothe ũgũka harĩ ciana, harĩ athuri, atumia, anake na airĩtu, na twana twitũ twatũĩ na twana twitũ twa tũirĩtu, tũkĩrĩa Jesu Kristo na tũkĩnyua Jesu Kristo. Reke andũ aya matikoerere ũndũ ũtarĩ wa kawaida, mamenye rĩrĩ nĩ igongona, naguo ũndũ ũrĩa ũgũtingigĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ, gĩkombe gĩkĩ kĩrokinyanĩria, mũgate ũyũ ũrokinyanĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mwĩhokeku. Ndakunĩka ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Gĩthire na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru gatagatĩ-inĩ ka igongona rĩu aruta. Ndahoya ũmũhithe, ndahoya ũmuonekanĩre, ndahoya ũmũrũĩrĩre, atharaika aku mamũkuĩ na hĩ ciao kĩndayaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mitego yothe angĩkorwo ategeirwo barabara ũngĩrwo mĩũmbũra nĩ tondũ wĩ hinya. Haragania ithirĩma na ithũngũri iria ci mbere yake ciaigĩirwo nĩgetha ndakae gũkinya mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakũgoca arĩa twĩna ũru kana tũmenanĩte, tũkĩria mwĩrĩ ũyũ twetia ũrũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakũgoca na nĩ twakwambararia wega-inĩ waku na wa mũrugu Ngai ithe witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai akũrathime. Ũtanaikara thĩ ndũgĩũke na haha. Ũmũthĩ nĩ tũratukana na andũ hanini, sawa sawa. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩgate ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũkĩrĩa mũgate ũyũ ũmenye nĩ mwĩrĩ wa Kristo ũramũkĩra. Ngai arogũtheria meciria na ngoro yaku ona mwĩrĩ waku. Jesu nĩ agitagĩra, Jesu nĩ aikaragia, na Jesu nĩ amenyagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkĩnyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩ theragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga, ĩrokuohora, ĩrogũtheria na ĩrokũmenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩambia ũkĩamũkĩre our mom nĩgetha tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Thank you DJ. Mwari ya mwĩrĩ ũyũ na thakame ya Jesu Kristo twamũtũma na thayũ o kũrĩa mũgũkorwo mũrĩ. Jesu ndekuma cikaro-inĩ cianyu, nĩ ekũmũikaria na mũrĩithie na mũmenyerere. Ugai ameni. Tũkwambĩrĩria mwena ũrĩa kana ũrĩa Pastor Dan, atungatĩri mangĩrĩ haha. Tũkwambĩrĩria mwena ũrĩa kana mwena ũyũ, arĩa marĩ nja. Na woka rĩ, Bwana asifiwe sana, ũkamũkĩra na rua na ũgaikara thĩ. Ũgoka ũkangora harĩa ngakũhaka maguta ũgeka atĩa? Tũrĩkie maũndũ macio mo. Sawa sawa. Mũrango ũyũ nĩ ũhingũrwo. Ndiũ no wĩna cabi cia mũrango ũyũ wa gĩtukũ. Pastor Dan negereria maguta maya. Ũguo twamũtũma na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru cikaro-inĩ cianyu na kũrĩa guothe mũgũkorwo mũrĩ. Amba wamũkĩre Pastor Dan nĩgetha ũnengererie maguta. Atungatĩri othe, ona ũngĩkorwo wĩ hau nawe mũtungatĩri wa kanitha ũngĩ na no wende kũnyitanĩra na ithuĩ igongona-inĩ rĩrĩ, ndũkaigue wĩna thĩna. Na ithuĩ twamũkagĩra nginya ciana, tondũ thamaki wa Ngai nĩ witũ na ciana citũ. Ithuĩ tũtikoragwo na mĩhingo ĩyo ĩkoragwo kuo, tondũ tũrĩ ohore.
mwana ukirehire na maguru ri kuria no kwe kuremwo ni kuria mwiri wa mwathani witu Jesu Kristo na kunyua thakame yake. We na mwana no mwehia, we na mwana no urakũrana wega na uru na nikimuragia ciana ateti agima. Bwana asifiwe sana. Aguku ni agi uguo ingirai. Pastor Dan ni wejetereire unengere maguta na ndirona atungatĩri ta mamũkĩra maguta. Uguo iga moke magerete haha. Okay, leke andu tukiambira na andu tukurikia na inyue. Mwebangai hau Pastor Mata na Pastor Mwai na Pastor Dani uroiga. Ukai tutiga igwetigira kamuira mukinya tuko twa decide kane haha. Tuko twecire tutiraturwo ni gwiciria. Aya riu mukumira haha ni tweciria. Ni tweciria ri mukumira haha uguo muthiete uguo. Na wamukira ugoka ukamukira maguta. Na mundu akuwe mwana wake agiuka kwamukira. Tomwambarari
wetano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru cia ndũire ngara ya Iburahĩmu igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩria raha mũtuĩke ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nyayo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ĩũira mũtheru mũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩria raha mũtuĩke ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nyayo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũtheri mũnene watongoririe ũcagĩte kĩrũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩanĩragia kĩrũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩanĩragia Ngai wewe kĩriga maũndũ marĩa wĩkaga ndũtaragwo nĩ mũndũ gwĩkĩrogeragia mũndũ ingĩ cina ruo na cia maithori maingĩ ingĩ cia gĩconoko inya mũndũ wake mena nake nyarara mũno akĩrirĩria akome toro atangĩũkĩra ĩndĩ Ngai we nĩũĩ nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩanĩragia nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩanĩragia kwĩhĩndĩ niĩ ndendirwo nĩ mwanake wanjũririe na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra tondũ we arĩ mũthomu ũciari wake agĩũka agĩtũrokera gwitũ akĩnjĩra kuma ũmũthĩ na kana nyone na mũriũ mwanake nake akĩniga nĩndarerira mũno o nginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩwoĩ ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ ndamwendaga Ngai nĩoĩ weti wakwa nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩanĩragia nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro
ciuria ona tatanjiguaga keriragiria ogokua umuthi uyu ni muonie ngatuika muira wa Jesu nyumbore ni ahonanagia
wendi wa Ngai niĩ ndũmagĩrĩra. Ĩno nyende gũtinda itinda-inĩ icio cianyu, no nyende kũrũgama njĩra-inĩ icio cianyu, no nyende gũtinda gacikaro cianyu, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ ndũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ ndũmagĩrĩra. Ĩno nyende kwĩhumba ũrĩ inyuĩ mwenda
gutire betonga kana muthini gutire muthamaki ugathurwo ithuothe tugakorwo twi kindu kimwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩatũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Saitani wao amwe muthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene bandũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina nĩatũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩmũbatithio niĩ ndabatithio ndarindũrũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Jesu Kristo ũcio mũrũ wa Ngai nĩabatithirio nĩ Johana mũbatithania akĩrindwo rũĩ maĩ magĩtherera Roho Mũtheru agĩũka igũrũ rĩake. Nĩmũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Ndathoma kiugo niĩ kĩnjĩraga arutwo a Jesũ makĩhunjĩria kĩrĩndĩ Petero nakĩa kĩmoya kĩmabatithia ngiri ithatũ makĩrindwo rũĩ. Nĩmũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Jesu Kristo
Mwokozi wangu ananipenda, amenijali, nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu, ni baba wa yatima, ni mume wa wajane, nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu, nimkimbilie nani? Yesu Mwokozi wangu anafungua milango pasipo na njia, nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu, nimkimbilie nani? Chukua muziki wa Yesu. Anaponya magonjwa yasiyo hata na tiba, nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu, nimkimbilie nani? Pigia Yesu makofi. Yesu Mwokozi wangu anaponena hakuna wa kupinga sauti yake, nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Hallelujah. Rugama ina iguru. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wothe ũgũtwĩhokeire, nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa magongona mothe. Arĩa metĩkĩra magongona maitũ metĩkĩre Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke metĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na metĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ waku.